Ngiamuonia na ihenya. Ngegwire gatonye thiini wa siasa na twathagwo ni bururi tuga democracy ni wiki mutu ucio raiga ati ndari na andu riria ari kwa Azimio ahetwo gitio muno ona angikorwo oka na andu 100 kana no menye ni gavana muthure maita meri koguo no ari ucauci wake okorwo ni ta Mason Kingi gavana wa kuria Kilifi ona akiathuritwo maita meri koguo ti mundu ati tungiira ati ndaroka na kiu ndikio kiratuma timu ino yake kamethie gizimiaga ni undu wa kwaga kuhe andu gitio tondu mundu ta Kingi inazimia inayathie gizimiaga na kama ni auka kuga horo ucio tondu niguo kurathie riria mundu oka gwitu niguo aratuika ni muru kana arehe andu 100 kana 1000 thiini wa democracy wingi wa andu wi bata na rikio oniro ata githurano gia 2013 Uhuru acindi na kura 8,000 na ici tuika nicio cia 1+ nicio cia tuma tuike 1+. Koguo ri 50+1 koguo mundu ta Kingi na Mutua ti mundu wa kuiro uguo na no turatanya uguo nitukona DAP te ngithio nayo uki uguo turona Kalonzo Mwaki muhingisa kama onake no welcome tondu mwena witu wa Kenya Kwanza no twende turehe bururi wothe uria BBI yarema gwika turehe bururi wothe hamwe tutakurora kana we wa kabira riku kana we wariku na riu ngirora Kenya Kwanza ni hotete kurehe kindu gitagwo outlook ya national riu nona riu ngikiona tara andu aria maraimirite ri hindu ngitware matunda na kura western ri hindu ngitware na guku Trans Nzoia ni ukuona ni hindu ngitware githiri ni ukuona ni kiama gia gibururi na rikithio riu turathi twambatitie ngero itu tareke nguri undu mwe roigire watuma ethare ni horo wa zoning. Yes ti ndarenda gukihandirwo arekererio kana makirekerwo nigetha marugamia andu tondu ni kiama kinini marugamia andu kuria ukambani ni munamuhire zoning bururi uyu ri twahuruire ciama nyingi niguo andu makona wiyathi koguo na inyu mutiramuhe zoning akihoya zoning niki koguo zoning iri aroragira kuria ona inyu mutiramuhe guku gwitu ri oka ri ajiko mutu ina andu ingi Machakos ri kathie rugamie tondu guku kuratwikaga atiriri kuria ipe kurugamia chap koguo mundu uyu no ta kuma no imire thaburia araruga riko atiriri gwitu kiria kuria aimire kwina uhoro wa umaheni na matire uhoro wa ma na nima na rindi yake ni riria mwana na munyui haha ni aigire kuria gutira na information iraheanwo wega na akaiga atiriri tondu ni masainire agreement iria atari anio maundu mothe na gakorwo ku decision ciramikwo na haria wega wa gwitu Kenya Kwanza utiganu witu na Azimio kwa gikama Kenya Kwanza mundu wothe ni mwegitio information ni koragwo i hau na gutire handu uhoro uthondekagirwo na hau gwitu maundu mothe tari mutuo kari ekuyo gitio ta mutua na maundu mothe marigagirwo metha-ini na riria rimenyaga uria kurathi na mbere gutire na cia ciria turitha na githungu cia deceit na icio cia tumia imi Azimio njigwe mheshimiwa Mutonya no report iria ndi nacio ni ati muthama ndanathie mucemanio wa muthenya wa ira wa deputy president handu ha guthie mucemanio ucio wa Tara aroire andu akere matwi na ukambani marathie mucemanio gwake mucii na undu mwe maroigire ni ati tutikwenda mundu uretwo John Kamlet uhoro ucio ndigwe ndawigwo na ndinyonie moyo ta mohoro-ini umenye uhoro wa mutu aroka gwikirwo ngubia muingi-ini na ni wega na ni undu urokire na ihenya na ni mabangite koguo aya maroiga na thina ucio mwenda ukiriete koguo maroiga maone wa bata gukira wa ngubia muthama no we chairman witu wa UDA kinya thaici no we munene ukirieta maundu maingi ake tuigue mheshimiwa Senator Mutorojo. Thank you muno Gatonye ni wageithio ni mundu gwitwo Mutungatiri Benson Oihenye kuria kia Mwangi mwena wa Gatundu South ino kwa Kabare kuria Kirinyaga economist Peter Munyiri governor wa chama cha kazi kuria mwena wa Nyeri County ajiro the memi tambo-ini na karibuni sana na rio the maratuthikiria muthenya wiki ino ni turonire mundu gwitwo governor Mutua na mundu gwitwo governor Kingi makiingira thiini wa Kenya Kwanza Alliance ni mahitia muno kuga ati governor mugima muthure no gathuru na kiama kiria gitari popular thiini wa gicigo giake kiama giake mwene gia maendeleo chap kiria nginya muthi mheshimiwa Edi no akwire tondu ethiini wa bunge ya Kiambu County kina MCA muthure thiini wa county ya Kiambu ti mundu ucio ndari na kura mundu gwitwo governor Mutua ahuranire na wave ya kiama kia Wiper kuria Ikamba-ini na wave ya kiama kia Jubilee urikana Jubilee ni aingiririe abunge ingi muno Machakos County na akituika muhotani uguo ni kuga governor Mutua ena uge munene muno thiini wa gicigo kiu hindiria yothe tuona korwo tugithathaura siasa cia kuria Ikamba-ini tuturite tugite mundu gwitwo Raila Odinga
ena uge munene muno thiini wa ikamba-ini ni gukorwo ena magavana mothe matatu mako na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka mwena-ini wake magithaka mubira me timu imwe. The moment mundu gwitwo Governor Mutua, governor wa county ya Machakos, ehere thiini wa muthako ucio wothe na gucoke kugie na nganja tererekirwo ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka, ni kuga ati thiini wa gicigo kiria giturite githurite Raila as a block kuma mwaka wa 2013 mwaka wa 2017 na hindiria yothe mundu gwitwo Kalonzo na andu mana korwo me mwena omwe ni wonete ikamba ni ricoka. In fact gutiri andu njui makoretwo magithurana ta block ta ikamba kuma 1997 hindiria mathuraga Charity Ngilu ginya 2002 magithura Moi wa Kibaki matongoretio ni Kalonzo na Ngilu ginya 2013 ginya 2007 Kalonzo akirugama president 2013 na 2017 magikiria mundu gwitwo Raila Odinga maturite maikitie kura me mwena omwe. No kwarita ria mbere riu ni kuroneka kwina ngaheha kana kwina wagagu wa kura gicigo-ini giki kia ikamba-ini niki tondu atongoria ayothe matiraiguithania. Ni uronire ni kureketwo by election muthenya ungi kuria Makueni County ona ogoro ni kia ward nuonire UDA igiuka namba 2 Wiper namba 3. Uguo ni kuga ati kugithie na mbere na gwikirwo wagagu tocio ni kuga kura iria nyingi Raila atorete ahetwo cie block mwena wa ikamba-ini ni cikumweherera. Governor Kingi ni wa gicigo kia kuria mwena wa Gicũa-ini Kilifi County. Kilifi County ni kuo kwina mundu gwitwo Aisha Jumwa. Aisha Jumwa na mundu gwitwo Kingi ni atongoria aria ngothi muno tuwi kuma ithuĩ twi guku Mount Kenya tungiaria uhoro wao me kuria mwena wa Kilifi. Ugirwo ucarie atongoria ereo ya Kilifi County kwina hotekeku munene he maritwa matatu macio meri ni moko gweta kwina Kingi kwina Aisha Jumwa na koguo ni andu utangihota gukorwo kihuthia guka kwao thiini wa muungano wa Kenya Kwanza na kwiragwo maita maingi politics is perception. Ati umuthi oni de Mount Kenya jui jaru ciothe cirathura Raila Odinga jui Mukalenjin wothe arathura William Ruto kungigia no ndwagagu hau ugutuma ndecirie ngie nganja nigwanjia gwiciria haya tondu Obado no ateithie William Ruto kuingira Nyanza tondu mundu gwitwo tuge Gideon Moi no ateithie Raila Odinga kuingira mwena wa Kalenjin Rift Valley. Politics na njira nene ni perception. Na koguo ungitua kumirora na muno ndikoragwo iki affect ona muno ti haria gicigo kiu kuu thiini kuri ni perception ya bururi mugima ugu perceive move we watia. Kuma haria njikarite na muonere wakwa wa maundu mundu gwitwo Governor Mutua guka thiini wa mwena wa Kenya Kwanza na wagagu uri urarehwo ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ni kuga kura cia kuri ikamba-ini ni cikugayukana. Ungitwa kumirona na mwena wa kuria Gicũa-ini gukorwo ati wina Governor Salim Mvurya uria warugamire na candidate independent na akihota thirikari yothe ODM na Jubilee mokite na candidate wake mwena wa Kenya Kwanza mugacoka kongerera mundu gwitwo Kingi ugacoka kongerera uria urari running mate wa mundu gwitwo Suleiman Shabal kuria Mombasa na Hassan Omar ni kuga mwena wa Gicũa-ini nakuo Deputy President William Ruto ni akuona kura nyingi gukira uria nginya Jubilee yana perform mwaka 2013 na 2017. Gatuigwe Mheshimiwa Kama. Wa mbere ni gwitikania na Mheshimiwa Mutonya ati siasa ni perception na hindi ciothe ukuona mundu agithama ni create perception ati kuria kungi no kureyongerera no marongerera kura na ni wega gwitikira uguo na tugikaga maundu maria mothe turekira no kuri undu mwega tonye nguga maundu macio handu ha gucokera uria Mutonya yuga nie nguthi kinya ringi mbere njugi atiriri thiini wa bururi wa Kenya gutiri andu me maheni ta atongoria a kiuteti. Hindi iria Governor Mutua ari thiini wa Azimio ekirugurio ri gutiri mundu wahurire Kenya Kwanza ta Mutua niki giatuma thie arathie tondu wa riri ndiriui niki ndacainire na nitwerirwo atiriri andu aya matana caina ni maheo ihinda ria thiku 3 mundu athome niki aracaina. Mundu uyu anakorwo spokesperson wa thirikari ni anakorwo riu ni governor ona riu uyu mwaka wa 10 no unjirire atiriri andu ari okoragwo nao niyo maguthomagira niguo caine angikorwo ndui niki wa cainire. Mundu witagwo Amason Kingi profession yake ni wakiri ni watho
na nakorwo ari wa provincial administrator those days ndungĩnjĩra atĩ ndũĩ wacainire kĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩcaina iratathi rĩa kĩwatho gatonye kana nĩ kũhinyĩrĩrio wahinyĩrĩirio kana nĩ kĩ as long as signature yaku nĩ iratwarana na iria wanacaina ĩyo nĩ binding. Koguo kĩrĩa tũrekwo haha nĩ maheni maingĩ mũno tũrahenio nĩ arĩa mareka ũndũ fulani. Hakwa kĩũmbe nĩ kũrĩ na mbeca iracenjania moko arĩa angĩ makarega kuneana aya angĩ makaneana. Tondũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa gwĩtire kũrĩa, in fact kũringana na ũrĩa nyamũ icio cihana nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ngirimiti ihana nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Mutua ambĩte gũcaina ngirimiti na Jubilee. Mũndũ wĩtagwo Amason Kingi mambĩte gũcaina ngirimiti na Jubilee matanacaina ĩno ĩngĩ ya kĩndũ gĩtagwo Azimio kana ya ngwatanĩro. Yes. No nĩ macainire kinya ĩno ĩngĩ, no mambire gũthiĩ kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Koguo nĩ matige kũhenia a Kenya atĩ tondũ twathiĩ agreement ĩno tũtimĩũĩ. Twambe tweherie maheni macio. Na wone atĩrĩrĩ, ti kĩama kĩrathiĩ tondũ kĩama gĩtingiuma kĩwatho thĩinĩ wa Azimio nĩ Mutua wathiĩ. Ti kĩama kĩrathiĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Amason Kingi wathiĩ. Tondũ ona twatinda tũkĩũrũra ona twathiĩ igoti-inĩ no ũtwĩre meciria ngoro no wathama. No kĩrĩa gĩũkĩte thĩinĩ wa Azimio nĩ kĩndũ gĩtagwo maendeleo chap na maendeleo chap ndĩngĩingĩra thĩinĩ wa Kenya Kwanza kĩwatho. Ndĩngĩingĩra thĩinĩ wa Kenya Kwanza kĩwatho. Ũyũ no wathi no torĩa wonire Mũturi nĩ athire no DP no iregaga matirĩ thĩinĩ wake. Yes. Koguo nĩ individuals irathiĩ andũ niĩ ndĩho nĩ gũcoka ũke individuals nĩo marathiĩ na ndĩrenda ngũririkania atĩrĩrĩ gatonye tũtanambĩrĩria maũndũ maya na nĩ nderĩte mũndũ gwĩtwo Edĩrĩ ndamwĩrire gũtirĩ hĩndĩ mũgathondeka thirikari mũtarĩ na andũ aikari na atongoria a icigo fulani magĩtwĩra marenda mũingĩ marenda Mama Mboga. Rĩu nĩ ũronire Mama Mboga wa kũrĩa gwĩtagwo Kilifi etagwo Amason Kingi. Ũrona wa Machakos mũndũ wa bodaboda etagwo Mutua. Koguo kĩrĩa mekĩte rĩ marathiĩ na atongoria na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ tũraiga atĩrĩ rĩu campaign ĩrĩa tũgwĩka nĩ ya Kenya ti ya atongoria. Koguo ithuĩ tũgũthiĩ kwĩ mũingĩ tondũ nĩ mathiĩte rĩu marona mũingĩ tiguo marona nĩ atongoria mekũruta wĩra nao. Ithuĩ rĩu tũkũruta wĩra na Kenya. Okay. Kama tu tondũ thikĩrie press conference ya Mutua. Kĩndũ kĩmwe kĩratũmire Mutua eherie. Azimio ena ciama 26. No nĩ ciathire cigĩtigara tarĩ ithatũ cikoragwo cikiuga tarĩ cio cikaga maũndũ mothe. Rĩu no ngĩrona na exercise ĩno ĩrarĩ kuo. No one ciama ici ingĩ citina involve mũno ũhoro wa running mate. Nĩ ta ciama ici ingĩ 23 ciaikirio nja na makoragwo atĩ niĩ ndaigua kiuga atĩ maũndũ mangĩ mamonaga ya press-inĩ na no igua angĩkorwo mũkire mũkire coalition-inĩ na thĩna ũcio nĩguo twĩnaguo Gatonya nĩ tũramaka mũno angĩkorwo Azimio no ĩtuĩke no yoe thirikari angĩkorwo thaa ici matirĩ maroya thirikari na mararũa bara ĩyo ĩkuo rĩu ta njĩra atĩ andũ nĩ mwahĩtithia Raila Odinga na tũthiĩ na mbere na ngũĩ ici cigwo ci thirikari ona thirikari ĩyo ndĩngĩtuĩka stable. Koguo akaiga o ciama ici ingĩ 23 nĩ ta maimirwo gĩtĩo nĩ ta makorirwo matirekĩrwo metha-inĩ ĩrĩa maũndũ mara nĩ ta handũ hangĩ ũhoro na kiugo kĩngĩ gwĩtia atĩ tũtiraheo funding. Tiga na funding ona tiga ha funding nĩ aroigire ndũĩ ona funding no kĩrĩ wa agenda funding no ya agenda ka press conference no ũrenda kuoya tondũ selectively nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ ithe togwa rakiuga gwakĩonekana kwa Azimio atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marehirwo no ciama iria ciatigirwo cikĩranithecwo nĩ ciama ithatũ Wiper na Jubilee na gĩkĩ kĩngĩ kĩa ODM na nĩkĩo kĩmwe kĩratũmire maigua mataiganĩire na ndĩramenya tũgĩthianga ũguo ona aya angĩ no megũthi mokĩte mathibu kũrĩa bũrũri ũrore. Gatonye o ndagĩka ĩmwe tu na ngũria kĩũrio kĩmwe tu thĩinĩ wa Kenya Kwanza gwĩ ciama cigana? Twĩ ciama rĩu 16. Thank you. Nĩ igana makoragwo makĩmake decision. It is deputy president mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi na weta acio nĩo maranaga thecũ ona gũkũ kũngĩ ũkĩhũraga ona tũngĩka maũndũ mahana atĩa mũndũ wa Ngai nĩ twĩtĩkanagĩrie maũndũ mangĩ ũkĩhũra kũrĩa kũngĩ ũkamba kũrora kwanyu gũthiaga atĩa. Ira he mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa etagwo Kithi arathiaga kũrũgama harĩa he gavana he mũndũ wĩtagwo Amason Kingi ndwarĩ amwĩra hau tiho waku
ukamwena uyu nĩ kũrĩ ene koguo ũtigage kuona ndakwĩrire ũndũ wa mbere gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũkore nyũmba ndĩrĩ mwene kũndũ guothe nĩ kũrĩ ene Azimio ĩnene na Kenya Kwanza nĩ ĩrĩ ene UDA ĩnene na kĩama kĩu kĩngĩ nĩ kĩrĩ ene no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ wathiĩ nĩ tondũ wa zoning gwaku mũthama nĩwe na hau na ndekũrutwo tondũ nĩ woka ũrĩa ũngĩ araigĩte kũrĩa Kilifi arenda ODM yehere mundu uri urarugama kuu odie mundu uri urarugama kuu wa UDA etagwo Aisha Jumwa ndanehererio nikio ndirakwira atiriri andu aya ni maheni makoragwo nao na namba igiri kwina mbeca iracenjania moko no rocio timwikire mukonde wa gikama ni uru muno gukakuwa mbeca uteti ni uteti brother mbeca ni kugurwo mundu aragurwo na nikio utangihota kugura kiama na aroigire wega arathie wika ona ndurathie na aroigire ndiraheo funding kameme gaitukaragia uhoro wa ma imiario ya kameme ni ya gikama gutie mbeca no ni aroigire ndaheo funding koguo nĩ kuonania he handũ hangera heo funding. Thank you. Yes. Thaici tũtigĩtie thĩ wa mĩeri 3 tũthiĩ gĩthurano kĩa mweri wa kanana na tũtigĩtie mĩeri 3 thaici nĩgetha ũmenye nũ ũgũkorwo akĩhotana kana nĩ mwahũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩhotana rora nĩkũ andũ marathama mũno magĩthi mwena ũrĩkũ ũngĩrora nũ wĩna momentum kahinda-inĩ gaka tũgĩthiĩ andũ arĩa mena momentum he ciama icio 26 na twarĩ o haha mũgĩtwĩra mena ciama 26 na no kũnyihanyiha ciranyihanyiha na ingĩ nyingĩ in fact nginya Ndrĩgo nginya Jirongo na arĩa angĩ othe rĩu mokĩte gũka nũ wĩna momentum tũtigĩtie kahinda gaka haha rĩu rĩci ya mũico tũtũrĩte tugĩte siasa ti marathon Uhuru nĩ eraga andũ siasa ti marathon ni sprint no na ithuĩ no twathomaga president oigire nĩ marathon eigire nĩ marathon ti sprint na nĩ wakĩona rĩu tũkĩte rĩu mahinda rĩu ma Dar es Salaam icio nĩcio kilomita iria rĩu cia mũico rĩu iria ciĩragwo no wĩna momentum tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ no andũ maracokanĩra o ta ũrĩa twagweta na twĩtĩkanĩria na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama politics nĩ perception nĩ ha andũ maraperceive tarĩ ho harathi andũ makĩongererekaga ũngĩnjũria na maoni makwa na kũringana na thama ĩno ya gĩsiasa ũrĩa kũrekwo mũndũ ũgwĩtwo deputy president William Ruto arathiĩ akĩgĩinaga every day na hatirĩ na nganja in fact harĩa rĩu nginyĩte rĩu ona he handũ rĩu nginyĩte ngona ta Raila Odinga erirwo nĩ he handũ agakora gĩkabu gĩa kura kĩigĩtwo handũ agoka kuo because even the campaigns iria cirekwo nĩ mwena wa deputy president William Ruto na viga ĩrĩa nayo ya kũgucĩrĩria andũ na gũkorwo atĩ andũ nĩ maraigua me comfortable magĩthiĩ kũrĩa arĩ nĩ nene gũkĩra ũrĩa niĩ ndĩrona mwena wa Raila Odinga wa kerĩ nĩ twarĩrĩirie maũndũ maingĩ nginya ma ngirimiti ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mutua ĩmwe ya reason iria heanire nĩ atĩ niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ kĩama gitũ gĩtiũĩ twandĩkanĩire kĩ tondũ twandĩkanĩra we wĩta mũtaaramu na ũyũ nĩ mũndũ mũthomu rĩ from where you sit mũndũ wanatuĩka government spokesman na governor no akorwo mũkĩ gũtua an extent atĩ nĩ egwĩkĩra kĩndũ atoĩ kĩara kĩrĩa gwekire rĩ ĩrĩa mandĩkanĩire nĩ ĩrĩa depositwo kwa registrar nĩ different nĩ gwathire gũkĩongererwo signature yake ĩrĩa nginya yarĩ ĩrehaga thĩna no menya agreement ici ciinagwo every page na no yo thĩna ũrĩa ũrarehera nginya Kalonzo koguo he page hau ĩtarĩ na signature yake hena page ciongereirwo cigĩtwarwo kwa registrar o mata consult gatonye nĩ twaragia ũhoro wa ma thutha wa andũ aya gũkorwo nĩ matetarĩ gwacainirwo nyamũ njerũ nĩ secretary generals othe a ciama iria ithondekete Azimio secretary general wake nĩ acainire no akũrirwo secretary general wake nĩ incompetent ndangĩhota kũmenya nĩkĩ acainire ũguo nĩ tũtige gũtinda tũkĩhenia mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ akorwo mũndũ nĩ arĩte kĩndũ no ũhoro wa ma nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ twaikara thĩ na Raila na nĩ twaiguithania nĩwe na kanua gake ona nginya akinya akoiga atĩ no atuĩke running mate yes na araikĩtie Raila Odinga atĩ nĩ egũtuĩka running mate 2 weeks ago koguo kĩrĩa kĩho nĩ ũcenjania wa mbeca no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mũingĩ nĩguo wĩna kura number 2 gatonyere ngwĩre kwĩ hĩndĩ gwatuĩkire nĩ Ruto na Uhuru gũtiarĩ andũ angĩ marĩ on board no ndwagiririe makahota gĩthurano no ngĩathire mũcemanio wa NASA nĩguo warĩ na andũ arĩa aingĩ mũno koguo ti mũcemanio kĩrĩa kĩ bata mũno thĩinĩ wa siasa nĩ strategy iria ũkũhũthĩra especially kĩndũ gĩtagwo the finishing power na nĩ ũtũrorete tondũ ona siasa tondũ tarĩu energy yothe mũkoretwo nayo hĩndĩ ĩno yothe
no nĩ atĩrĩrĩ kambĩini kũhuhĩrwo biringi ndĩrahuhĩrwo nĩ IEBC reke ithuĩ tũthiĩ kambĩini tondũ nĩ mwakĩnduire ndĩ wa Azimio na ndigũkiuma kũu nĩkuo ndĩ ũmũthĩ nĩ ndagĩtangatha nĩkuo ngĩrĩ andũ a gwĩtindaga ngĩrwo mwena wa Azimio no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ a Azimio mũtiendaga gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio no nangĩra mũcemanio nĩgetha aspirant metĩkĩre gwĩkĩra mbica ya Raila posta-inĩ. Reke njũrie kĩũria kĩngĩ reke tume hau Mheshimiwa Edi nĩ mũrauha Kalonzo mũramwenda ngũria atĩrĩrĩ na nĩkĩo tuga Kenya Kwanza korwo twahota kũrehe mũndũ wothe wa Kenya thĩinĩ wa thirikari-inĩ tondũ nĩ twenda kũria mũndũ wothe wa Kenya it's very specific nĩ mũrauha Kalonzo tutangĩkĩmũthũra ũkĩingĩhia tũtingĩthũra Kalonzo mũcio angĩũka gũthaka mũbira mwena witũ sawa ũririkane hĩndĩ ya tour ya William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ Kiambu County nĩ ũkũririkana nginya Ndĩndĩ Nyoro nĩ mamwĩrire sawa nĩ ndakinya ndanyita hau rĩu ndĩrenda gũkũria thĩ Mheshimiwa Edi tondũ mũigĩte mũtirenda Kingpins rĩ na mũkiuga inyuĩ mũrenda kwaria na mwananchi rĩ na rĩu nowe we haha watũra nĩ mũrauha Kalonzo rĩ rĩu rĩ gatonye rĩ mwatũhenirie hĩndĩ ĩyo kana mũratũhenia gatonye gũtirĩ handũ harĩ ũgĩkaigua rĩu rĩ ũkamenya na gathĩna na nĩ ũkũhienia rĩu gĩkamarĩ mwega mũno rĩrĩa twarĩ Jubilee nake niĩ ndiamĩathi Azimio kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere arĩ mũthuri mwega no gũtigũkĩũrio no rĩ honoka rĩngĩ Gĩkamau muona ũrĩa kĩrĩa hatirĩ handũ twaigĩte atĩrĩrĩ atĩ Kingpin kana kĩ no Mheshimiwa kĩrĩa twaigĩte hĩndĩ ĩyo ũrĩa gwathiĩte mbere rĩ Kenyambe gũtinia mĩario na mĩario no nyende na gĩtĩo kĩingĩ biũ Mheshimiwa Edi tũkĩaria na tũkĩagio tũtikahũthie ũgĩ wa andũ aya maratũthikĩrĩria andũ aya maratũthikĩrĩria nĩ andũ ogĩ biũ koguo even as you argue your position Mheshimiwa na gĩtĩo kĩingĩ angĩkorwo nĩ mũigĩte ũndũ tiga kuga mũtioigĩte just atĩ nĩ ũndũ wa argument ya mũndũ ũma nĩ atĩrĩrĩ mũigĩte mũtirenda Kingpins he mũthuri hete gĩtĩo mũno wĩtagwo the late John Michuki aigĩte siasa nĩ taini no ũrĩa ini ũrĩthia ũkĩrĩgarũraga ũguo kwĩ ndũngĩhota kũrĩnyita ũguo nĩrĩikara rĩkĩgarũragwo ũguo nĩguo ũhote kũrĩkinyia arĩa siasa ci dynamics nyingĩ gatonye na no nginya tondũ gwĩra siasa cia Kenya nĩ democratic na democratic nĩ kuga nĩ gwĩna andũ aingĩ ũmũthĩ no ũkorwo waigo no nĩ tondũ nĩ ũrenda gũkorwo nĩ ũrenda gũ progress koguo rĩ ti andũ siasa cituĩka atĩ nĩ destiny nĩ ũkinyire siasa nĩ process o ũrĩa ũngĩhota gwĩka nĩguo ũthiĩ ũkĩngĩinaga na ũgĩe na kura nyingĩ koguo rĩ tũtingĩ stick ũrĩa twaigĩte 2022 tarĩu thaa ici rĩ hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na akingi rĩu twĩna mũtu wothe koguo siasa cithiaga cigĩcenjagia na dynamic na season na situation iria cikuo ona tarĩu mũngĩona maũndũ maingĩ magĩthime tũngĩaiga tũkinye gĩthurano-inĩ rĩ ũngĩona maũndũ macenjia tondũ wa kĩ nĩ ũrenda ũrĩa ũngĩhota gũkorwo na wĩingĩ wa kura na rĩkĩo ndĩrakwĩra andũ mathiaga na mbere magĩkaga campaign na campaign angĩkorwo thaa ici hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga campaign ndĩrathiĩ ũcenjagia formula yaku ya campaign koguo nĩ Kingpins mũrenda to Kingpins tũrenda andũ othe andũ othe a Kenya na kĩo tũiga Kenya Kwanza tondũ Kalonzo nĩ mũkenya arehe andũ ake ikambe there is kwĩna ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na hĩndĩ ĩmwe nĩkĩo njaragia ta Mũgĩkũyũ na ngũtũra ndĩ Mũgĩkũyũ kana mũndũ anjĩre ndĩ Mũazimio kana ndĩ mũndũ kana ndĩ Kenya Kwanza but niĩ ngũtũra ndũĩrĩire kĩrĩa njũĩ nĩ kĩega na rũrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ andũ aya maroneka nĩ ahonoku mũno nĩ ega mũno na gũtetera Kalonzo nĩguo atuĩke deputy president wa Raila wanyita ũgakĩyũria atĩrĩ nĩkĩ kĩu monete angĩtuĩka mangĩhota tondũ nĩ strategy ĩrĩa mangĩhũthĩra nĩguo mahote na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩũgwati hana nĩ wega kwaria ũmũthĩ point blank nĩ atĩ marenda Kalonzo aingĩre thĩinĩ wa gũkorwo ti atĩ maramwenda oke na kũrĩa marenda atuĩke nĩwe running mate wa Raila nĩ tondũ wa kĩ gũkorwo atĩ maragayana rĩu kura cia kũndũ gwĩtagwo Eastern mamenye ũrĩa mekũbambana na Kalonzo Eastern no gũkũ nakuo Mount Kenya rĩ gũtigwo nĩ itumĩro rĩao marĩa ika no wanyita rĩu nĩkĩo ũrona hĩndĩ ciothe mũstingi subject Kalonzo mũrakĩmwĩrire mũndũ gwĩtwo Edi na nĩ arokire mũramwĩra ndũgathiĩ gwĩka ũndũ mũna na nĩ arokire no nĩ tondũ he kĩndũ mũmumbũkĩire tuĩka running mate tu ĩtĩkĩra tu na ndũkaimwo gĩtĩ kĩu nĩ tondũ wetĩkĩra tu mwĩnaga process mũrambirie ga kũveti ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ rĩu kwanyu rĩ process ya vetting tũtimĩkwĩcionaga tondũ nĩ mũgĩtuĩte itua no kĩrĩa mwetereire mũno rĩ nĩ kuona nĩguo mũrute karata karĩa kanyu na nĩtũgũkĩruta marĩtwa ma andũ atatũ kũhĩtũkĩra na Wekesa mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ atĩrĩrĩ niĩ hakwa kĩũmbe
ngoretwo ta ũrĩa athuri ona ndireciria twĩ hamwe na athuri a Gĩkũyũ na athuri a kĩama niĩ ngoretwo ngiuga mũndũ ũyũ wĩtagwo Martha Wangari wa Karũa angĩheo mweke no akorwo na mweke wa gũkorwo no atigirwo no ũrĩroraga kũrĩa gũgwĩtwo Mount Kenya ena capacity ya gũkorwo agĩtũcungira macirai ta andũ a Mount Kenya ona andũ a CCK ni matu supportaga gwakinya ni Martha Wangari wa Karũa kiru gikamange agitwira ri hekiuria Tonya woria gikamange agitwira ati Tonya agithie ri Wangari angiaguhe Wangari wa Karũa ri koziko sisi anyu ni ile undu uria wiho ni atiriri to uria kwiranirwo taru andu a kuria gugwitwo no wega gucokia haria kiuririe twacira atiriri gicunji kia 30 hari igana kia Kenya Kwanza government gikanengerwo andu a Western koguo kiria kingi tungibagain ithui twikire in record na ndireciria ki in record ni percentage ya thirikari. Okay. Tukurikia na we Mheshimiwa Mutonya. Thengio muno Gatonye na ni wageithio muno ni a Maurice Waceke kule mwena wa Kikuyu na Shushaina za Gikuyu haria mugumo-ini matongoretio ni akinywa na CDM wa taxi Njeri wa Kau MC Chris wa Kibicoi kule mwena wa Kiambu town. Asante sana. Gwire worie kana Kalonzo no tukorwo tukimukuha ona kiuria kiria ri matokio ni ndacokerio ndo igatiriri so suddenly ni muronire kingpins aria moigite mutirenda mena bata and then ndianjira nima ni muonete mena bata riu kiuria ona kiria kigirenda kuria ri gaka ti kaundu karakire enforce kaundu karia keritwo ati inyue ni inyue masters of double speak tondu mwaragio muthi rucio mugacoka koguo na maundu maria muroiga muthi tutinge mwehoka to no mugagicenjia rucio Gatonye siasa sikoragwo si fluid siasa style shape siasa ni ta mai ungikira mai iroto-ini magũikara iroto-ini ungimekira ndo-ini ungimekira mutungi-ini makuiganira andũ ni moikaine andũ ni moikaine consistency yake tutiui tondu nake ni hindi aretikirire gukorwo akiingira na arari One Kenya Alliance tukoretwo nake Mount Kenya Unity Forum umuthi Azimio rucio tutiui aumo agakorwo no hekiria ohanini hekiria mathakoretwo ona thiini wa Kenya Kwanza kana thiini wa forum icio ciothe hekiria akoretwo akirugama nakio hekindu angenirie ri na gutire mundu Martha Karũa kindu angenirie ri aigire miena yeri ni mikora no ri akorwa muno ri na mikora mingi uguo ni igire na tutiruaga na Martha Karũa atekora muno ri na mikora aigire kwa miena yeri ri na mikora no ri akorwa kwa mikora mingi koguo niko kwena mingi riu iyo kurigana nake no tondu akiugira guthikura kwena minyinyi ri niko gukina mikora ukamenyerera riri oraria brother no aigire atiriri tuikare na point yo yaku Mheshimiwa very nice oigire guthie kuria kwena mikora minyinyi atiriri na nituye kuria thurire koguo ri nikuga niko kwena mikora mingi no uge wake aya gatukinyie barabara andu acio thetiega ke point yakwa politics ni uhoro wa namba na agikorwo he kingpin ta Kalonzo Musyoka uraigua no akorwo akiiganira thiini wa Kenya Kwanza gukira kuria ari kwa Azimio karibu ntukumuhe gitio eta former vice president eta diplomat na eta statesman thiini wa bururi uyu na tutiko na roko kagwitu tutikana mukana na tugi ati ndari na namba ni tuwi bata wake guku gwitu kiondo kia guthondeka Kenya Kwanza kianjirio ni mahasla na niho twanjirie uhoro uyu wothe nio mapioneers mahasla maya mutarihite ni mwe mutirite presiding officer ucio urarorwo Gatonye ucio gutire matire magiteta guku na thiini na marari hoto ni mateta kane ni besa mutari kane ki magite kurihwo niki na in fact ona to Kalonzo ayange othe magikarenda guka inyu mahasla mutire Gatonye niwendete gutera iri yakwa turi maundu mega twikaga Gatonye koguo ni haya doya please Gatonyere kende etondo no hote gukinyia point iri uga mahasura maya mamwikire nomination ciana ciao itirahota guthie cukuru umuthi to mutimarihite wira wa ke Mheshimiwa riu watera iri yakwa yothe ya meciria no ngwendaga kuga mundu othe ona mundu gwitwo Kalonzo Musyoka tutiwe baba wogo guo nake no tumwite hustler ndakinyite hau akinyite tondu wa kio gia gukorwo ni tareke njurie mundu othe ugikorwo akigwa ni akenda gwika Kenya Kwanza gutire mundu tukugiriria twi karibu ni tuhingurite mirango itu yothe thirikari ni nene gutire mundu utakaiganira na bata munene ni tucokaniririe bururi mugima Gatonye narrative ya hustler ri reke itwambe tutigane nayo
tondu Mudavadi aciarirwo ni minister. Sawa na ona kiuria kiria ngwenda kuria ni giki kiuria Raila Odinga muga ni dynasty tondu ithe ari vice president miaka 2 years deputy president mundu ukoretwo vice president deputy president William Ruto miaka 10 no we dynasty ni kura imite source. Sawa ni source ya kura imite na imite kundu kwira horo wa baba uyu ngi wari horo wake kuyaka kuyaka to watonye wiyakite ugakinya rucini tawe ugakinya wakona reto inene Musalia Mudavadi we niki agiciarite anake ari atigirwo ni ithe ri Mheshimiwa Edi umenye atiriri umenye atiriri kwona ma minister maingi hindi iyo kwona ma minister maingi hau no ne yakite na ecosystem Mheshimiwa Edi koguo no tugie atiriri uhoro wa haso ni tutige kucokia no ni tugie atiriri rekei tutigage kuona mundu uyu ni hasro mundu uyu niki no rorakinya mundu wothe urastra no reke twiyurie urastra very correct turarie kiuria kiama kuma riria munini wa mutongoria wa bururi aimire university arite mbeca cia thirikari kinya umuthi uyu tiga kurora ati arithagia nguku tiga kurora ati ari nyama cia nguku uhoro uria wi wa makuma hindi iyo urore kinya insurance yake na igitugwa minister na niweka wega wa mwanjia kuma university kwi maciarirwo koguo kuria waciarirwo it matters not tondu ona uria atigirwo ona mutongoria wa bururi uyu umuthi ri atigirwo ni ithe na miaka igana 15 niguo ni uhoro wa ma uhoro uria wiho ni atiriri niwe wituite na ithe brother o hanini tu ni ari brother not president na tukanikitwo mwete gitio no twamuheire giti ni tondu ena capacity ya gutongoria koguo ni tuthurane na capacity ti undu wa kuria umite twakinyia hau ndeto yo actually ndenda turikie ndeto to Mheshimiwa Edi ndona Mheshimiwa Edi ko kuimba rurimi ukigeria gutariria Mudavadi wacitwo ni minister utiganu wake na andu aria angi tuona tukuhorokerie kainjari kau ka rurimi Mheshimiwa to nigetha hote guthi kwaria macinani ni ria campaign rekera matari ni mukenyo nake rekenya gwitu kenya kwanza no tagura kama agite kia ko twarikie marada Mheshimiwa twarikie witikira ki nitwarikie marada thank you uririkane kuoya ndagika 2 tu ndagika 1 wandikithie sim card yaku rahutha kibande gyaku gya bururi kana passport akani ka udora rikana ni kabuni utugata wa kabuni ya Safaricom reka tuge horo riu na tukiambiriria twabi na Mheshimiwa Mutonyi ndibangite kurikia thengio muno Gatonyi ni ngena muno indiria turaranirie na kinya tukona response ya muthikiriria wa baratha ni andu ingi muno makorwo magitwaririo no muthi no ona nginya ngeithi ni nyingi cingihire nginya ona thimu riu ni horire ya ndona Kimwa Bismart Tailors kuria Kikuyu Esther wa ikaithano mundu gwitwo Njeri wa Kahuho na mundu gwitwo Enoch wa kuria Kabare mwena wa Kirinyaga na ngeingi muno na baratha ya haria kuria Kikuyu ha Salome haria turite itirwo cai Gatonyi na cai ucio ni tuguthiri kunyua riu ndo gitwikire ucio riu koguo ni tuguthi kunyua hau nigetha ndo kimenyaga baratha yugaga atia ni ndakena muno muthenya wa wairi wiki ino yukite chama cha kazi na Mheshimiwa Moses Kuria tugakorwo tugithiururukia aikari a Kiambu County kuria Gatundu South tukimonia maendeleo maria mutongoria witu akoretwo akiruta na wira uria arutire andu a Gatundu South kwa kahinda ka miaka 8 karia akoretwo mubunge Gatonye twathie kuu ni ukona na no nyende ona tugathie nawe wone farasi aramiria ciakitwo wone thitima he mubunge wakaga farasi Mheshimiwa Mutonya tondu ni woiri he mubunge ono mwaka bara wira wa mubunge ni kulobi arobiaga u agathie kulobi kwi national government fine koguo farega kwonu nikio kwi okay koguo igakwo no Gatonyo mubunge no agithie koguo igakwo ni national government fine nikio na mubunge akoragwo mundu party ya national government nikio thia national assembly na akaruta mawira ma national government no ndugagitwire ati ni ekirire na ndathia gwitia governor athia gwitia thirikari police post ni atuonie iria kite na matawa mali ni hongororete tiga wahinga okay fine farairia alobete cigakwo ciarami
thitima iria ahotete ku lobby na cigekirwo no uyu gatonyere kindiki urenda kuhingisa iria kwa meci no kuhuthira narrative in fact ngwenda gukwira straight to the point ni ho ndirathie umuthi uyu kuria Gatundu South ni mehia gukorwo nginya gwaku muciĩ ũtarĩ na thitima ĩkĩrĩtwo no nĩ thirikari nene ya Uhuru Kenyatta. Very nice. Kwina cukuru ciakĩtwo cia high school. In fact umuthi uyu Gatundu South cukuru ciothe cia high school ciothe cina boarding facilities na nĩ tũgathiĩ kuonania ũhoro ũcio, nĩ tũgathiĩ kuonania thoko, nĩ tũgathiĩ kuheana bursary kuri makĩria ma mũgĩthiĩ mũtikanatuonie thitima, mũtikanatuonie barabara, mũgatuonia kĩrĩa kĩngĩkĩte na mocio mothe. In fact mheshimiwa mwambie gũtwĩra bara ya mwambie gũtwĩra bara ya arami na thitima, ngeciria gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte. Reke ndĩkie harĩa ngwenda kũrĩkĩrĩria naho. Ngwĩre mũthenya wa waĩrĩ na Mheshimiwa Moses Kuria nĩ aka host atongoria a Kenya Kwanza, Deputy President William Ruto, Musalia Mudavadi, Justin Muturi, Moses Wetangula na aikari a Kiambu makĩria ma 10,000 kou magĩthiũrũrũka development tour ĩta benchmarking na kuonia a Kenya na kumahe marking scheme itũ tukiheana mũtongoria witũ Moses Kuria nĩgetha atuĩke governor wa kana wa Kiambu County. Okay, thank you mũno. Ndore twathikĩrĩria ũrĩa andũ aingĩ a Kĩgũmi wa Gathiga othe na Bob bench othe nĩmegũtũthikagĩrĩria na captain othe na Asiru mwana othe ndona nĩ andũ aingĩ na Jimmy Kenyatta na Kaiti njĩra ngũgeithie mũno ndũrĩgĩte kũmwĩta na mũndũ gwĩtagwo Hamas na agĩtarĩ othe mekũrĩa Wangigĩ na andũ acio angĩ othe mũtũthikagĩrĩria mekũrĩa Nyathũna. Tikiuge maũndũ merĩ matatũ tu na ihenya mheshimiwa. No ngwĩra andũ atĩrĩrĩ tuige tuikarĩte na thayũ na andũ aitũ mũtikaigue maũndũ marĩa tũrego ma Kenya Kwanza. Kenya Kwanza nĩyo thirikari ĩkamahe maũndũ marĩa mega megũthiĩ na mbere na nĩkĩo andũ mathurana thutha wa mĩaka 5 niguo gwakorwo na utongoria ũngĩ na thutha wa mĩaka 5 nĩ makamenya tũtiamahĩngĩcaga na nĩ makamenya ĩno nĩyo thirikari ya mũingĩ ĩrĩa ĩkarehe maũndũ kuma kũrĩa igũrũ yambĩtie na gũkũ thĩ na njokie ngatho na ona ũmũthĩ mũtoĩ nĩkĩ kĩa mũgĩkũyũ kĩho ti kĩa mũgĩkũyũ nĩ gĩa bũrũri wothe na andũ aitũ arĩa othe methĩ nĩtũkamateithia na nĩwagĩthiĩ nĩ kuci watubune ndĩkĩmere kũrĩa gwitũ Nyathũna hetũ maũndũ tũtigarĩtie no gũthiĩ na mbere gũtindĩkana natuo nĩguo maũndũ makorwo me mega. Thank you mheshimiwa. Na pole sana kwa kĩa Rutara Gatonye he mũndũ wĩtagwo Rafdi wa kũrĩa gwĩtagwo Mabanda Gatanga nĩ araiga nĩ wega athuri aya marĩrĩ magĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tugoka na copy okorwo nĩ ngũkiuga kũrĩa kwa andũ Azimio na ithuĩ tũneo copy nĩguo tũcigĩrĩre haha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Mount Kenya tũkarĩrĩria nyamũ haha metha igũrũ na tondũ ũkoragwo wa unda thĩinĩ ũgatũrehera copy Gatonye ithuĩ nĩ tũgwethana na Azimio nĩguo tuone nake ũrĩa tũrehere ya chama cha kazi maiguithanĩirie atĩa na mũtiratũ Azimio nĩkĩĩ mũtiratũ he mũtumia tũtigĩte itũra rĩa gwitũ Ngũngũgũ etagwo mamu wake mani wa supermarket kũrĩa Kĩrwara nĩ sister ya mwarimũ Ngũgĩka na mũndũ wĩtagwo Kahiga. Poleni sana na andũ nĩ megũitangathĩrwo mathiko nĩ marĩ. Asante sana tũkinyia baratha hau na tũgagĩcokia ngatho kũrĩ athikĩrĩria aitũ ona mũno no ndagĩkena kũmenya mheshimiwa Moses Kuria nĩwe mũmbunge wa mbere gwĩkĩra bara cia rami bũrũri-inĩ wa Kenya. Taũri ndagĩkĩrĩ na World Bank gĩtũkinyĩte World Bank no ũcogere ngũ no kũmĩgĩra akagĩra kũ kaĩrĩ ũngĩ ũtarĩ na mbunge ĩgeragwo kũ tarĩu tũromba kwa World Bank ndũgĩkĩra ti handũ atĩ ũrathiĩ ũkahingũra kĩbeti ũkaruta ũragĩra kũ. Gatonye mheshimiwa Kuria nĩ enjoy kĩndũ gĩtagwo constituency number 1. Asante nikio enjoy haya tatu no goe moto thutha dakika 30 haya